Gai wakondoka kuhane wega niwe domunene fafotunetie iho dare kuveine wa monogwo mute terivito kumakyo hoine legwa na vengena maitike feria mehia matune otaga karako daka mea kuje suryo horivia rego bosi mehia maitungurugu kuga dayate muigana wa daisi kuku bosate muigana wa ruedo wiwa wekerero na wote hivyo moruku mokorito rigethimi kono nyedero dute magogona majino nyamugaitigeigana mete ya Lebanoni ya goshina mwathi wakwa nayo maneme nyinyi magogona matendewe okenihina ive nyare mogekera murogwa kehuro konyo kare katoigera moga tenge mae mare ame moyo goga dayate muigana wa daisi kuko boshate muigana wa ruedo wiwa wekerero na wote hivyo moruku mokorito rigethimi kunyokirite mehia oga tokinya wega ine wa fafa niwe gore kugikirite oyo mohero mehia na kuubothigu koro niedero dunga meshie koine kana maudoine maikero siako digere ushabawa gokogokera ure modhigi kera shiare afigu goga dayate muigana wa daishi kuko boshate muigana wa ruedo wiwa wekerero ewote hivyo moruku mokorito rigethimi goga dayate muigana wa daisi kuko boshate muigana wa ruedo wiwa wekerero na wote hivyo moruku mokorito rigethimi
ka uthingu ogo niguo twagutie na twakwambararia kiroko kio muthi wi guko Africa. Jehova mutura muoyo na aria me diaspora mwathani kuringana mathaa maria mahete nitwathengera uthiini waku tondu Jehova wiki ino yothe tutangathite gukorwo twi mbere yaku na mbere ya uthio waku na thiini wa kwambata kirima giaku kiria githeru Jehova nigetha tugie ngwataniro nawe na nigetha tutwanane nawe na nigetha ngoro citu ciumiranie nawe gaturume ka uthingu. Ni ndaguthaitha ukorwo hamwe na ithuĩ turekere mekana mahetia turekere waganu witũ Jehova na nigetha utukinyerie utugi waku thiini wa rĩĩtwa rĩa Jesu Ngai wa Nazarethi. Ndaguthaitha maguta maku o maria Jehova uitagĩrĩria aria maria ku Jehova itĩrĩria o mwe witũ hamwe nani Jehova Ngai na nigetha wendi na wega waku Jehova ukinyane igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ na thikũ ici mũgwanja tũgũkorwo mbere yaku tũgĩkũrĩrĩra na tũgĩgũkaĩra na tũgĩgũthaitha wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ wĩtĩkĩre gũkinyũkania hamwe na ithuĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ wega mwathani tũhũthĩra rũciinĩ rwa ũmũthĩ na nigetha wĩtĩkĩre kũhingũra matũ maku Ngai ũtũthikĩrĩrie Jehova kũringana na mawatho maitũ na wonje witũ na rĩo rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩgũtĩo na rĩkĩrĩrwo nĩ tondũ Ngai wĩ mwĩhokeku na nĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu mwathani witũ na wa Roho Mũtheru wa Ngai witũ nĩkĩo twahoya na twacokia ngatho. Nĩ ndakũgeithia mũthikĩrĩria wa Barothi TV rũciinĩ rwa ũmũthĩ na mĩaraho kana mathaa marĩa o matukũ kũrĩa guothe ũrĩ wĩ matũra ma Europe, wĩ matũra ma Britain, America, Asia, Africa and every continent that you are. Nĩ ndakũgeithia thĩinĩ wa Kristo Jesu mwathani witũ ndĩ mũhonoku na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ agĩrĩire igũrũ rĩa maũndũ mothe na torĩa tũkoretwo tũkĩmũtangathĩra na kũmwarĩria atĩ kuma mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũgũkorwo na mahoya ma kwĩhinga na gũthiĩ mbere ya Ngai wiki ĩno yothe nigetha twĩtĩkĩrie Ngai etĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ na tumĩranie ngoro na Ngai. Torĩa ndĩeraga andũ ira mũthenya wa ira Sunday na kana hwaĩ ũtukũ ndĩramerire ndũngĩhota kũhaka Ngai na fasting, but fasting yonanagia total humbleness, yonanagia kwĩyaga na yonanagia kũnyiha mbere ya Ngai na yonanagia kwĩheana kwĩ Ngai. Na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ ingĩenda twaranĩrie na inyuĩ tondũ mahoya maitũ tũrambia ũmũthĩ tũkarĩkia o Sunday no tũkarĩkĩria gũkũ kwa Barothi TV mũthenya wa Monday mathaa ta maya nĩ tũgetha Ngai etĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ na nĩgetha Ngai etĩkĩre gũkinyũkania hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu wa Nazarethi. Na nĩ wega andũ a Ngai ndĩmwĩre atĩrĩrĩ na njokere ũndũ ũyũ atĩ tũtiĩhingaga nĩgetha tũhake Ngai no twĩhingaga nĩgetha tũkane mwĩrĩ ũyũ, twĩhingaga nĩgetha mwĩrĩ ũyũ ndũgakorwo na hinya igũrũ ritũ. Nĩ njũĩ he maũndũ ndĩrabundithirie mũthenya wa ira thĩinĩ wa YouTube yakwa na ndĩraria ciugo cindeuga wa mbere fasting yonanagia kwĩnyihia na yonanagia kwĩrega kana kwĩyaga maitho-inĩ ma Ngai. So tũtiĩhingaga tũpraimu Ngai kana tũhake Ngai no tuonanagia kwĩnyihia na kwĩneana na kwĩhotha mbere ya Ngai. Ũndũ ũcio ũngĩ wa kerĩ kĩrĩa gĩtũmaga twĩhinge nĩ gũtuka mwĩrĩ ũyũ na twarĩkia gũtuka mwĩrĩ ũyũ thĩinĩ wa Ngai ĩtũteithagia. Ndenda kũregeria one tondũ nĩtwaingĩra mahoya haha nĩ non-stop. Twaingĩra thĩinĩ wa Ngai ĩtuonagia overcome the flesh. When you fast you overcome this flesh na mwĩrĩ ũyũ ndũkoragwo na ũhoti rĩngĩ wa gũgwatha kana wa kũrũa na mũtũrĩre waku. Koguo nĩ ũkoragwo na authority, nĩ ũkoragwo na hinya wa gwatha mwĩrĩ ũyũ, nĩ ũkoragwo na ũhoti wa kwĩra mwĩrĩ ũyũ ndũrĩ na hinya tondũ ũmenye mbato itũ ĩkoragwo ĩ ya indo igĩrĩ. By the way mbato itũ ti ngoma tondũ ndũrĩ watũngana na ngoma. Mbato itũ kĩrĩa tũrũaga nakĩo nĩ forces cia ngoma iria ciwakaga through our flesh. So we fast to overcome the flesh. Na nĩkĩo wonaga ũngĩhinga wambia fasting ũguo he maũndũ mambagi gũgũkora. Rĩu kũrĩ andũ magũkorwo na tũroto tũtarĩ twega. Nĩ ũkoragwo nĩ ũrarota na spiritual husband ũkarota ũkĩrĩa, ũkarota na maũndũ, ũkarota ũkĩbreed, ũkarota na maũndũ fulani tondũ ngoma arenda gũkũ frustrate mũndũ wa na thĩinĩ agwĩkĩre thithi mũndũ wa na thĩinĩ nĩgetha ndũka continue na mahoya o make decision. Nimeanza fasting alafu baadaye nimeanza kuota na spiritual husband, nimeanza fasting alafu nimeota nikikura, ama nimeanza fasting
ya kwamba nikaanza kuona nikibreed ama mambo maovu nikikura na wafu ama gabi kuona andu makwire tene ngomoka gukugiriria ndukahoe tondu wahoya ni ugukona hinya uria utari wa kawaida iguru ria mwiri uyu. Biblia yuga thiini wa ibuku ria Galatians chapter 5 matunda ma mwiri na matunda ma roho. Kuguo kiria mundu ekaga afaitaga na mwiri wake tondu ngoma ndaikaraga gwi kindu solid, aikaraga gwi fresh, na kuguo oka thiini wa mĩĩrĩ itu. That why mĩĩrĩ ĩno itu kiria roho endete muno mwĩrĩ ndwendete, na kiria mwĩrĩ wendete roho ndendete. Umenye mwĩrĩ niwendete kuria na roho ndendete kuria. Mwĩrĩ niwendete gukenio, yani indo ici cierĩ ithiaga vice versa, mwĩrĩ na kindu gitagwo roho. So nikio rona our battle ti maundu ti ngoma muno, tondu ngoma ndai na hinya ahuthagira mĩĩrĩ itu kana ahuthagira andu. So nikio onaga ngoma ni ageragia to fight with you and to fight with your life and to make sure you are fresh, you may overcome the body. So we fast to overcome the flesh. We fast yani gotuka mwiri uyu thiini wa miturire itu. Na nikio onaga Biblia yuga thiini wa Exodus ciana cia Isiraeli ciarikia kuria ciahuna ciatharanirie itharania ritari rionekana tondu ni ahunu gutie mundu tharagia mutu. Number 2, gotire mundu ngerumana kana angeka vituko. Mundu emutu igwaga ethi anasikiaga akiwa down, hataki kuongea, hataki funjo, hataki mambo mengi, ndarenda maundu maingi, arenda kuhorera, ndarenda inegene, hendio enyereketi. No riria muhunu kora nginya andu ni marenda kurwa ni nini na kwaria muno na story gutheka maundu mothe tondu kiria mwiri wendete roho ni amenete muno, na nda ya mahoya na ya irio iko inyitanite o waria muno hinya wa mahoya ni kuinamia wuinamagio kana thi ya kiroho kana mwiri uka overcome the spiritual. Ukaigwa ndurenda mahoya, ndurenda guthoma Bible, ndurenda gwika maundu ma Ngai kwirutira, ndurenda gwika maundu maria ndungithikesha, ndurenda undu uriku wa Ngai tondu mwiri no overcome the spirit. But when the body imekuwa overcome the spirit, woiguaga kurira, woiguaga guthoma kiugo kia Ngai, woiguaga kwenda Ngai muno makiria, woiguaga ta we mwihia, you desire to draw near to God every time. Woiguaga gukwiriria Ngai hindi ciothe, woiguaga gutwarana na Ngai, woiguaga kunyotera Ngai muno, woiguaga kunyotera maundu ma uthingu muno, woiguaga kwenda woikara njaine cia Ngai, woiguaga gutia Ngai, woiguaga kuricognize Ngai. Ngioka rucini guku gwa baruthiri mundu mwa urira njira atiriri kuma pastor utohoreira hinya wa mahoya kana grace ya mahoya ingire thiini witu ndeigwo kurira na ndeigwo kuina worship icia matuini. Ndamurio worship kai kwecia thina cia matuini abi kujara igwa kuina nyimbo ire ciinagwo ni a John Ndungu agirigasha na icio nicio ngoinaga rucini arizigushu, yani gutambura Ngai uria hana tondu muthenya wa muthe turenda gutambura Ngai. Today is Thanksgiving, nigetha rucio tuingire repentance, nigetha to continue uguo tondu tuna maundu matatu turahoera wiki ino. Wiki ino turahoera kindu gitagwo gutwarana na Ngai, kumira na ngoro na Ngai, yani Ngai egwurie kuri ithui, Ngai etikire gutwariria, Ngai etikire kuingira miturire itu. Undu wa keri tugukorwo tukihoera ni kindu gitagwo kujielewa, recovering our identity, tondu kuri image iria Ngai akumbire nayo otana shero. In the book of Jeremiah already aujagiria andu ira thiini wa ibada ya gwitu ndiamerire tiriri Biblia yuga before I formed you I knew you, and before you came in the womb of your mother I set you apart. So gomaneo e destiny yaku na Biblia yuga mushindi okane kindu kingi okaga kuiya kuraga na kunuha. So hapo wagirire gutaukwo na hau no wagirire kumenya na hau no wagirire gukona utauku wa njira cia Ngai, na nigetha muruna mwari wa ithe witu uhote gutwarana na Ngai, uhote kumirania ngoro na Ngai thiini wa muturira waku. So niho ndiakwirire before God formed you Ngai nioi kuria ugatura, no ngoma ni kuiyaga identity. Nikio turenda this week. And number 3 kile tugukorwo tukihoera ni kindu gitagwo
fighting for the divine purpose of God upon our life, because there is a purpose of God. Kuri andu maruta mawira matari mao, kuri andu matari miturire-ini yao, kuri andu matari mabũrũri maria magĩrĩire gũkorwo. Their nations are waiting for them, but ya kwamba destiny yao ni atuikire perverted. Nitakuonyesha vile destiny inakuaga perverted without knowing, na bila kujua. Nori roshini ruo modhiri tuende tore atiriri we ingari gwikikaga atia tondu ndũngĩhota kũhaka Ngai na fasting. Twĩhingaga wa mbere kuonia Ngai tumejikosa. Nĩtamũini ũrĩa warĩ mbauga atiriri, uinuliwe Yesu, uinuliwe Bwana wa mabwana, mimi nipungue lakini wewe uongezeke. So this is a major reason we normally do fasting, kuonia Ngai we are totally surrender ourselves unto God. Total submission, total humbleness. Number 2, we fast to overcome the flesh, because our battle is between flesh and spirit. Gwirama tukoma shomothe wikarite nduri watungana na ngoma thiini wa muturire waku, no kiria utunganaga nao utungana na andu mahana ngoma, ukoragwo na maundu thiini waku mahana ngoma maria makugiaga. Kuri andu mageragia kundini na fast na hasira, kuri andu mendaga, na nikio ndiakwira muthenya umuthi ungira thiini wa ibuku ria Ayubu 5 kurutia mweri wa 2, Biblia yuga atiriri, ninyonete andu amarakara na andu amang'urika, na over the sudden ngona ni ma invade ni mang'urika na marakara, ngacoka ngona andu amarakara magithi kugia miri ngaruma nyumba yao. Andu othe amarakara Ngai arumaga nyumba yao. Undu wa keri, andu othe amarakara ciana ciao gutiri uciaragiriria, ciana ciao gutiri ucirwagirira, ciana ciao gutiri mundu magitagira. Biblia yuga wanakanyagiwa maragoni na hakuna mtu wa kuwatetea, hakuna mtu wa kuwakilisha, hakuna mtu wa kuwajibika juu ya maisha yao. Undu wa gatatu, mbeca ciao iriagwo ni andu angi, no tonga wao ukanyoterwo ni aria aganu. Uguo niguo Biblia yugaga. Na so we pray to overcome the flesh, we fast to overcome the flesh. I'll repeat once again. Nimeona mtu ameniambia nirudia hapo. Nimesema ya kwamba nda ya kiroho na nda ya mwili iko inyitanĩte ũũ. Nikio Biblia yuga atiriri, nda cianyu nĩgũgatherũka maĩ me muoyo. In your stomach, in your belly nĩgũgatuthuka ithima cia maĩ muoyo. Kuguo ngoro ya kiroho ndĩkoragwo haha, ngoro ya kiroho ĩkoragwo nda. Na nikio wonaga kwĩ irio ũngĩrĩa mũrano na Ngai, we company ũngĩingĩrana nayo mũrano na Ngai thĩinĩ wa mũtũrĩre wanyu. So he maũndũ ũrabatara ku understand thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho, na nikio wonaga andũ aingĩ tũtihotaga kwĩhinga. Ndinauga andũ aingĩ matihotaga, by the way, gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kwĩhinga unless you discipline yourself in prayer and fasting. Ti andũ aingĩ, na kwĩ ngoma itaiguaga mahoya ciendaga fasting. So ndaya mahoya na irio ikorwo inyitanĩte ũũ. Wahoya mũno rĩ, woinamagia ndaya mwĩrĩ, tamaa cia mwĩrĩ, magongona ma mwĩrĩ, methingi ya mwĩrĩ, merirĩria ma mwĩrĩ makaga hinya. Na nikio wona wahoya mũno kana weka fasting, woigua kũrĩra hĩndĩ ciothe, woigua you want to draw near to God, woigua I need the presence of God, woigua kũrepent mehia ũĩ kana ũtoĩ, woiguaga I can give the Lord, uragia Ngai, what can I render unto God? Yani unafika level ambao Daudi alifika, akasema ya kwamba nikĩingĩhe Ngai tondu nĩngĩmũhe ngoro yakwa ngue, gũtirĩ kĩndũ ndĩmũhete tondu na ngo. No ũngĩrĩa mũno, woigua ndũrenda mahoya, ndũrenda kiugo kĩa Ngai, ndũrenda kanitha, ndũrenda kũigua ũhoro wa hunjia, ndũrenda kũigua kĩndũ kĩrahucĩkana na Ngai. No wĩ mahoya-inĩ ndũrendaga inegene, mũndũ one mũhũtu ana kũhũta gwa kawaida. Woigua mũndũ ndarenda story nyingĩ, ndarĩ na mĩario, ndarenda maũndũ maingĩ, tondu nda ya mahoya na nda ya irio iko inyitanĩte ũũ. That's why Biblia yuga thĩinĩ wa nda cianyu nĩ kũrĩtherũkaga maĩ me muoyo, nĩkuo kũriumaga ithima cia maĩ me muoyo, nĩkuo kumaga ũhonio, nĩkuo kumaga ũriũkio, nĩkuo kumaga hinya wa Ngai, nĩkuo kumaga ũhotani wa Kristo.
tondu ni kuri hinya thiini wa Ngai, ni kuri uhoti thiini wa kwihinga. That is the second major reason we fast. Umothe ndenda gwika basement ya kiria tugukorwo nakio wiki ino yothe, na ni njui Ngai witu angituteithia turi tungana o rucini, kana ringi twaga gutungana o rucini, he kuria turi tungana, no wiki ino yothe ni amahoya. Undu wa gatatu, the reason we fast, ni tukorwo na kindu gitagwo spiritual authority. Spiritual authority, he muthuri urari gwitu kanitha-ini muthenya wa ira, na ndinguti ya Ngai tondu ndiaruta ino ni testimony aranduteire. Aranjiria atiriri, pastor ndiendetekia kugwa, na ndiendetekia kuihurio na hinya, na ndiendetekia kwena hinya ungi. So for me in the service, ona ndunoka kuria nduma kigongona-ini, na nie ndiendagwo matuku makwa mothe, na ninguti ya Ngai tondu ira ni atuikire mushirika wa gwitu. So haria thuthari hinya wa Ngai uramukora, uramukrash. Riu aranjuragia atiri, pastor, hii nguvu ni nini? Hinya uyu ni uriku? Tondu mundu wa Ngai warikia kwihinga utukaga mwiri uyu, koguo ukoragwo na spiritual authority. Ungithoma thiini wa ibuku ria Mathayo, Biblia yuga Jesu akihinga kuria na kunyua, agithi wero-ini thiku 40, nake shaitani agiuka akimugeria. Jesu no he experienced the spiritual authority, hinya wa Ngai. Hau no Jesu okirire akiuga, akira ngoma imeandikwa. Ongehinga kwa na spiritual authority. Muthenya mutwathire kuhoera muiritu umwe ndikumugwetaritwa deliverance kuria Rongai, aingiritwe muiritu ungi thiini wa devil worshiper, na riria twathire kumuhoera twari fasting, na nindekirite shufa ya maguta muhuko, and then riria twakinyire kuu muiritu ucio miri agithekerera akijeke Ngwire Ngaruiya, na ti deliverance ndiakwira riu kiria turaria face to face, akijira gutire bara ungihota, no ndikorwa nawe tondu we fasting ni ukundoria. Number 2, you are loyal to your spiritual father. And number 3, you are tither. Ugo ni wajiri. Na muiguete geana testimony yo muno. Tondu kiria ngome atigerete ni mahoya. Na nikio urona akorire Jesu. Na nikio wonaga hindi ciothe wambia mahoya, no nginya u experience the spiritual battles. No nginya u experience challenges. Tondu ngoma rarwa nawe ndukanginyi power thiini wa Ngai. Jesu akiuga, mwini wa rwimbo akiuga, kana Biblia ikauga atiriri, toria Jane Muthoni augire tukamukira hinya rohoka iguru ritu, ne tugiaga na hinya. Jesu akira arutwo ake, tarry in Jerusalem until the Spirit of God will come upon your life. You tarry in Jerusalem. Hane uga, I'll wait in the gweterera njira-ini. Daudi augire atiriri, ati kamba gweterera mirango-ini ya Jehova, kana kamba guikara gate-ini cia Ngai, cia nyumba ya Ngai. Daudi ni amenyete hitho yake ndiri icoka-ini, hitho yake ndiri maundu macio andu meroragira, ni amenyire hitho yake thiini wa Kristo Jesu. Na ni mundu wa Ngai ndakwira, hindi yo Jesu erire arutwo ake, tarry in Jerusalem. Riria metereire Ngai, roho wa Ngai ukigwa thiini wao. Biblia yuga they preach the gospel with authority. They preach the gospel with authority. Wacha ni kuonyeshe the prayer and fasting ile nguvu inaleta. In the book of nikwenda guthoma thiini wa Ezra, lakini Ezra ni ogurekereri nayo kijabe joke ibuku ria Atumo 13 kurutia muhari wa 1 irauga atiriri, Atumo Acts chapter 13 from verse 1, Atumo 13 kurutia muhari wa 1. Biblia irauga atiriri, na riri kanitha-ini uria wari Antiokia ni kwari anabii amwe ni arutwo metagwo Baranaba na Simeoni uria wetagwo ritwa ringi Nigeria, na Lukio muru wa Kurene, na Manaeni uria wareranirwo na Herode uria muthamaki, ona Saulu hindi ukari young believer. Biblia irauga atiriri, na hindi iyo mahoyaga Mwathani makegiragiriria kuria irio, makegiragiriria kiugo kiu nikio gwethaga. Hindi ya mahoyaga Mwathani makegiragiriria kuria irio, Roho Mutheru akiuga atiriri, tanyamurirai Baranaba na Saulu nigetha makarute wira uria ndameteire, na thutha ucio
marĩkia kũmaigĩrĩra marĩkia kwĩgiria kũrĩa irio na kũhoya na kũmaigĩrĩra moko, makĩmatũma mathiĩ. Mwari wa 4. Nao nĩ ũndũ wa kũrekio nĩ Roho Mũtheru magĩtherera mathiĩ Selukia, magĩcoka makiuma kuo mahaicĩte merikebu magĩkinya Kuporo. Na rĩrĩa makorirwo marĩ Salamis, makĩheana ũhoro wa Ngai thunagogi-inĩ cia Ayahudi, marĩ na Johana akamatungatagĩra. Na rĩrĩa matuĩkanirie gĩthama-inĩ kĩu gĩothe nginya Pafo, magĩkora mũndũ mũragũri wĩ mũnabii wa maheni, Mũyahudi wetagwo Bari Jesu, na nĩaikaraga kwa barothi wetagwo Sergio Paulo, ũrĩa warĩ mũndũ mũkuũku. Barothi ũcio agĩta Baranabas na Saũlũ moke harĩ we, akĩenda kũigua ũhoro wa Ngai. No rĩrĩ, mũndũ ũcio mũragũri wetagwo Erumo akĩgeria ũrĩa angĩringĩra barothi ndagetĩkĩre gwĩtĩkia ũhoro wa Ngai. Nowe Saũlũ, ũrĩa arĩ we rĩtwa rĩngĩ nĩ Paulo, aiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru, akĩmũkũrĩra maitho, akĩmwĩra atĩrĩ, we ũiyũrĩtwo nĩ wara ona waganu rĩ, we mũrũ wa mũcukani, ũtũire ũrĩ na ũthũ na ũhoro wothe wa ũthingu rĩ, kaĩ ũtangĩgĩtigĩra kuogomia njĩra ĩrĩa cierekeire cia Mwathani? Na atĩrĩrĩ, rĩu guoko kwa Mwathani gũgũkinya harĩ we, na nĩ ũgũtuĩka mũtumumu, wage gũcoka kuona ũtheri wa riũa ihinda. Na kahinda o kau agĩitĩka kuona marundurundu, akĩgĩo nĩ nduma, agĩcoka gũcangacanga, agĩcaragia andũ agũthiĩ nake mamũnyitĩte guoko. Hĩndĩ ĩyo barothi ona ũguo gwekwo, agĩcoka gwĩtĩkia, agegete nĩ ũndũ wa ũrutani wa Mwathani. Biblia rauga atĩrĩrĩ, naguo kanitha wa Antiokia ũkĩgirĩrĩria kũrĩa irio. Koguo no nginya wĩ discipline kwĩgirĩrĩria kũrĩa irio. Gũtirĩ mũndũ wĩ ũhoti wa kũrega kũrĩa. Andũ nĩ mendete kũrĩa, na nĩkĩonaga kĩrĩa kĩngĩtũma nĩ gũtua matua. Nayo Biblia rauga thĩinĩ wa kanitha wa Antiokia megirĩrĩria kũrĩa irio na makĩhoyaga, Roho Mũtheru akĩaria. Na nĩkĩona on Sunday nĩtũgakorwo tũgĩkomishoni andũ nĩgetha andũ meerewe, ona kanitha gwitũ, ona rĩothe magakorwo magĩtũthikĩrĩria ibada ya Sunday thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai nĩagatũhe ũhoti, Ngai nĩagatũhe hinya, na Roho Mũtheru wa Ngai nĩakaria nĩgetha amũre arĩa marĩ ake. Tondũ hĩndĩ kanitha wa Antiokia wegirĩrĩirie kũrĩa irio na makĩhoya mũno, Roho Mũtheru akiuga nĩtarunieni Saul na Baranaba. Saul arĩ young believer. Biblia yugaga marĩkia kwĩgirĩrĩria kũrĩa irio makĩigĩrĩrwo moko. Marĩkia kũigĩrĩrwo moko, Roho Mũtheru makĩrekio na Roho Mũtheru. No nĩ mathire magĩkinya itũũra rĩmwe. Saul agĩtũngana mũndũ wetagwo Bar Jesus. Paulo ahunjagĩria mũbarothi ũmwe, nake Bar Jesus arĩ mũragũri, arĩ mwana wa ngoma wa mũcukani, arĩ mũndũ ũrĩa ũthũire ũhoro wa ũthingu, na mũndũ ũyũ arĩ na hinya wake. No Biblia yuga atĩrĩrĩ, Saul aiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru nĩ tondũ wa kwĩhinga, akĩra mũndũ ũcio etagwo Bar Jesus, akĩmwĩra we mũrũ wa mũcukani, na we kuma ũmũthĩ ũgũtuĩka gĩtumumu. This is the power I'm saying. Twehinga nĩtũgĩaga hinya wa kĩroho. Mazekarababozi ũtũmaga ũhote gũkũma ngoma ingĩ. Jesu akiuga atĩrĩrĩ, ngoma ingĩ ta ici rĩ, Jesu agĩtũma arutwo ake makahonia mĩrimũ magĩkũmaga ngoma. Na Biblia yugaga makinya he mũndũ ũmwe magĩkũma ngoma cia epilepsy, cia kĩbaba, ikĩrega kũmaigua. Mũndũ ũcio nĩokire gũthitanga arutwo a Jesu kwĩ Jesu, akĩmwĩra arutwo aku matirĩ na hinya wa mahoya, matinda makĩhoera mwana wakwa na mamũtiga na ngoma. Jesu akĩmeta keheri, akĩamba kũhonia mwana, agĩcoka akĩmeta keheri. Arĩkia kũmeta keheri rĩ,
makimuria Jesu, what happened? Jesu akimera atiriri, ngoma ingi itiumare tondu wa mahoya. Ngoma ingi ciendaga ni tondu wa kwihinga na mahoya. Murata wa Mwathani, he ngoma citaumaga nĩ irio, he maroho utangihota gwĩtiria, unless you come to the position, you come to the level to understand about the power of prayer and fasting. And I believe today, oh my God, the church of Jesus Christ will receive the power to overcome the forces of darkness in the mighty name of Jesus. I believe and have faith in God, and I commission it unto you. This morning, you receive the power to conquer, to tread upon the serpent and upon the scorpion. That's what the Bible says. Biblia inasemanga ya kwamba I'll give you the power to overcome, to tread upon the serpent and upon the scorpion. That is a major reason we fast. Wacheni tusiingie fasting without having a revelation, without understanding why we pray, why we fast. Yesu akawambia, tarry in Jerusalem until the Spirit of God will come upon you. And when the Spirit of God will come upon you, you have the power to tread upon the scorpion, upon the serpent, and you're enabled to conquer every forces, every dominion, every powers, every forces in a dark world. And I release this grace upon your life. I release this power upon your life. We are believing and we have faith in God that from today, our life shall never be the same again. Our destiny, we must recover our destiny. Ndũranida mũndũ, ũranidi Ngai. Tondũ ndũngĩhũthĩra hinya wa mũndũ ũngĩ. Ndũngĩhũthĩra authority ya mũndũ ũngĩ. Gũtirĩ Pastor Ngaruiya ndetaga Ngai baba, ũkamwĩta guka. Don't despise yourself. What you need, it is the power of God. It is the power of prayer. The Bible says when we have power, we have ability to decree things, and that things shall come to establish or shall come to pass. And I release the grace of God this morning. I commission you this morning in the mighty name of Jesus. Today we are praying for this grace to come upon your life. Muthenya omwe thiko igire aria makota thiko ithatu aria makota wiki ngima ninawaomba katika jina la Yesu Kristo nejoi kwena hinya urio tumaga maundu manene mekike hinya uyu niguo waingiria thiini wa Jesu eweru-ini hinya uyu niguo waingiria ndungata iria ciana tutanguria wakatembea na nguvu na mamlaka na uwezo niguo wacerire na Saul a young believer ari wa muhonokano wacha nitumie hiyo jina hata kama sio nzuri. He was a young believer, but ni ahotire ku challenge the bad Jesus. Oh my God. Biblia yugeta aria moi mwathani wao marikaga maundu mothe na ucamba ninge ciama na moriro ire marumagirira thiini wa ritwa ria Jesu. The church has come to the point to understand pasia ya hekalu ilipasuka, kila mmoja ajipeleke mbele za Bwana. Tia gweterera maguta ringi, tia gweterera gutumirwa mahoya ringi. You have that authority. I'm here to commission you tonight or this morning in the mighty name of Jesus. And I'm here to decree and to declare that your life shall never be the same again. We are here to gain. We are here to have the power and the presence of God upon our life. They know what it is, Jesus. Andu agai kuria guothe murathikiriria to ne joy ne murathikiriria ne joy kwena hinya wa Ngai kwena hoti wa Ngai uria utumaga maundu monene mekike. Jesu akira arutwo ake ngoma ingeta ici ti tondu wa hinya wa maoya, but it is the power of prayer and fasting. And I release this power upon your life. I release this grace upon your life. Eo nyombo ria o mazeria kogora rutawera gaf, yani okiruga irio wariria irio icio maria onoko ni Ithiramu mambie kurima handa
mambie kurima zoka, mambie kurima zeria shalabaganda, mambie kurira ne tondu wa hinya wa Ngai, tondu mundu wothe muthingu wa Ngai ni ari hinya thiini wake, ariria maundu makambia gwikika. In the book of Psalms, Biblia inasema ya kwamba we are small gods. Imagine, we are small gods. We have ability to create, and the Bible says we have power to decree and to declare. Oh my God. And great thing will shall be happen. Mambo makubwa yatatendeka. Mambo ya ajabu itatendeka. Mambo makubwa itatendeka katika jina la Yesu. Raka mazoka rababozai. Reka mazoka rababozeri sherebena maganda. Hautakuwa mtu wa kawaida. You will become a spiritual man. Number 4, inakusaidiaga to become a spiritual person. In the book of Galatians, inasema ya kwamba matunda ma mwili ni momaya. Galatians chapter 5 from verse 19. Na matunda ma roho ni momaya. Na kiria mwili wendete, roho ni athoire. Na kiria roho athoire, mwili ni wendete muno. Na kiria ngoma giragiriria that you never become a spiritual man. Todo goma is a spirit, is not as you cannot fight the devil in a flesh. He used people because he is a spirit. Na kiria kugiragiriria neko tuweka a spirit. Or grow from the book of Genesis. Gai o kiria kira mundu gitwo shaitani, o kiria kira Adam nawa. Nemwetekeretio kuria matunda ma mothe. Awa akiuga yene twetekeretio tiga itunda riri. Na kia kemera Ngai no wa maheni. Enda mutikarie muhane take. You become a spiritual people. Na rikiona andu ingi kuhonoka, ni magiragiririo muno kuhonoka, that they may not become a spiritual people. Ngoma ni magiragiriria muno matikehinge. No mutumia no atikana mwari wa ithe witu kana mwari wa ithe witu. No atinde wira wa koroga, na no atinde akihura nguo, na no atinde wira-ini ariganirwo ni kuria. No agitangatha fasting itha ici, ambagia koina ino. Nginya akaigua na guturwo ni nda, nginya akaigua ta na H pylori, kana akaigua ta na asas. But it is not H pylori. Ne ngoma ndarenda ndukahanane nake. Ambi gutega na Adam ati weko ni kwa na Ngai. Na so ngoma ndangenda weke fasting that you may not become a spiritual person. Twena hujege but they are not a spiritual people. Twena inyege but they are not a spiritual people. Twena ahoyege but they are not a spiritual people. Twena ashirika ige, they are not a spiritual people. That's why they react kama watu wa dunia. Wako na masegenyo kanisani, wako na matukano kanisani, wako na wivu. Unakuta bishop mzima ako na wivu kwa ajili ya mtoto wake wa kiroho. Unakuta ya kwamba wachungaji wako na wivu. Adoba matioka na gerera mateida na gia muno, adwa thoko moyaga rori imwe magakombranira makagira nyanya. No ni ukuona andu makihura uri ungia hinge kanitha ni undu wa ngoma, tondu matire na roho mutheru wa Ngai, mena roho wa ngoma wa aporioni. Roho wa aporioni ni wa kunina. That's why unakutaga in the family andu maihurĩtwo ni ngoma na ni ahonoku, matire na roho wa Ngai. Ngai aroeheria roho cio thiini witu. Ngai oreheria roho wa woiru. Ati muona muhunjia ni agora ngari, muona ni agora kiwanja, mukambia woiru. Na kanitha ni wa Ngai, na inyuĩ mũrĩ a Ngai, na indo ciothe nĩ cia Ngai, tondu mũtirĩ na roho mũtheru wa Ngai. Kĩrĩa mũihũrĩtie thĩinĩ wanyu nĩ kĩndũ gĩtagwo fresh. Paulo akĩrĩra kanitha wa Galatia, akĩmoria inyuĩ a Galatia ya ritu, no wamũrogire, mwambĩrĩirie na roho, mũkĩrigie na mwĩrĩ. Kĩrĩa kĩngĩtũma ũrigie na roho nĩ kĩndũ gĩtagwo hinya wa mahoya, nĩ kĩndũ gĩtagwo the power of fasting. It makes you to become a spiritual person. You think like a God. You walk like a God. You talk like a God. You wear like a God. You do things like a God upon your life. Paulo akaandikia kanisa la Galatia, la Filipi, chapter 2. Akawaambia, work out in your salvation. Work out in your salvation with the fear and trembling. That's what anasema. Because Paul, he was persecuting the church. He was persecuting the church. No rĩrĩa hinya wa Ngai wacukire thĩinĩ wake. Akiwa young believer, gũtirĩ mũndũ ahunjirie gospel ta Paulo na mataikarĩte na Jesu.
Paulo ni undu wa kwihinga na kumathia Ngai niaumaga thi no agathi thi ya gatatu. Ungithoma kiugo kia Ngai kiuga atiriri, kiugo kia Ngai kiuga atiriri ati ndoi kana ari kioneki-ini, auga ndiui kana ndari kioneki-ini kana kiroto, no ndi thiini wa kiroto-ini keu-ri ni ndathire nginya iguru ria gatatu na ngiona Jesu na maitho maya. Hallelujah. Oyo niguo hinya wa mahoya. Oyo ni kiongoma ndendaga andu mehinge nigetha matikamumenye na matikamutaukwo. No umuthi I release the grace of God upon your life. I commission you tonight. Aria matule mwahota kwihinga kuma umuthi ni ukuhota onoko ni muthenya umwe. Even if it's just one day, you may receive this grace. Upokee hii neema. Upokee hii neema. Upokee hii neema. Limama zoka rababozi. Rekayata yanda baganda rababozi. Sharabaganda rababozai. Nimeachilia hii neema ikakuje juu ya maisha yako. Rekio tugio wa Ngai oke iguru riaku. Rekio tugio wa kwihinga oke iguru riaku. Reke hinyo wa kwihinga oke thiini waku. Ona warehero iroto cia ngoma mwire ngoma, one thing I've declared in my life, I will not and I will never try to come out from the mountain of God, no matter the opposition, no matter the hindrance, no matter the powers that are fighting against me. I must press on to my high calling. Paulo anasema ya kwamba in the book of Philippians, anasema ya kwamba I have not yet obtained kile Mungu ameniwekea juu ya maisha yangu, but what I'm doing, I'm pressing on to my high calling. I release the grace, I release the momentum of prayer and fasting this week in the mighty name of Jesus. Gutiri andu metaga Ngai Baba nawe ukamwita guka. He is still your Father. And I commission you tonight. I commission you tonight. Paulo anasema I have not yet obtained what God purposed upon my life. But what I'm doing right now is to forget things that are behind. Forget everything. If the devil will remind you about your past, if the devil will remind you about your sin, if the devil will remind you about your transgression and your trespasses, remind him about the cross. Ni mutharabai-ini turutaga hinya witu. Ni mutharabai-ini twamukagira uhotani witu. Ni mutharabai-ini twamukagira utugi wa Ngai. No ndoyo gateha Ngai. No ndoyo gagoca gaturume ka uthingu. My brother, my sister, you must be a Christ-like. We must press on. And I release the grace to press on. Hallelujah. I release the grace to press on. I commission you tonight, or I commission you this morning. May God ordain you with heavenly anointing. And I declare today that your life shall never be the same again. Your life will never be the same again. You'll become, and when you become a spiritual man, you have the spirit of discernment. You have the spirit to conquer the kingdom of darkness. You have authority in your tongue. You have kweke hinya kingi we Petro matiari athomu. Petro matiari athomu. No Biblia yuga atiri ni tondu wa hinya wa Ngai uria wari thiini wao. It came an a point. Na ndio yakinya marugamio mbere ya tondu maiyuri tondu wega wa Ngai. Biblia yuga macokiri ciuria andu othe makiga makiuga andu aya nitoi matiari athomu. Where wametoa this knowledge? Gutia Ngai ni tondu wa mundu gitwo Esther. Esther athire kindu gitwo dry fasting 3 days and 3 nights. Le kama yataba ahotie kunyita ngoro cia muthamaki. Na ndwamenya gutiari rutha rwa guthi mbere ya muthamaki atagwitite. Ungiathire Paris giongo giaku ni giathi. No mundu gwitwo Esther akira Mordekai era Ayahudi othe to risk our life, we'll fast for 3 days and 3 nights. Megadi mbere ya muthamaki ajetekira ndure muoyo andaga anjurage.
no nĩ ngũtĩa Ngai wa kĩgongona na hinya ũrĩa mũndũ ehinga atuĩka spiritual man. No imagine athi mbere ya mũthamaki amwĩrire ndenda ũke iruga gwakwa. Mũthamaki akĩmwĩra there is no problem. He commanded the authority because she was a spiritual woman, because she had a power in Christ Jesus. And the Bible says when the king came, akamwambia akakura akamwambia leo sitaongea, nataka ukuje tena na ukuje na Haman. Biblia inasema mfalme wakati alikuja mara ya pili, because of the power of fasting. Unafikiria mfalme kuitwa na mama ni kitu rahisi? Na unasikia hawakuwa na uwezo wa kusogea even katika ikulu. Lakini Esther alisema ya kwamba tumefunga 3 days and after 3 days I'll go before the king. Akiniua well and good, akinifanya niishi well and good. And the Bible says wakati alikuja mara ya pili akamwambia mimi nataka nikubalishwe niishi pamoja na watu wetu. Akauliza mfalme, akamuuliza who, ni nani huyo want to kill you? Akamwambia ni huyu adui wa Israeli, Wayahudi, anaitwa Haman. Hallelujah. And I'm here to commission you tonight or this morning. Halabona mazeka rababozi. Kuwandikitwo Gulf, kuwandikitwo Germany, kuwikaraga guku Kenya, Australia, kuuri wewe Sweden, wewe Norway, wewe Hungary, wewe continent ciothe, ona iria itagwetete Paris, wewe guku Sosioni. Ninaona mundu rauga pastor, tunakusikia ukiwa huko Sosioni. Ninataka kusema ya kwamba one thing, there is authority coming from your mouth, and from today kuna exchanging of the tables. From today you become a spiritual person. Urerugaga irio ke uciarageria rika mayata baganda makire irio shi maihoro ni hinya wa Ngai mashenjie ugakora arafu acio magithioma ugakora makirira bosi ucio ku kambuni yo munyaritwo guo ku ugerete rejection as your in-law, you find them looking after you because there is power in Christ Jesus. Nĩ kũrĩ hinya wa Ngai, nĩ kũrĩ ũhoti thĩinĩ wa Kristo, nĩ kũrĩ Ngai wĩkaga maũndũ marĩa mũndũ wa thĩ atangĩhota gwĩka. That's how prayer or fasting make a person. Nilikuwa na some scriptures ninataka kukusomea before I commission you this morning, because I want to commission you for 15 minutes. Na najua kwamba Mungu atatusaidia na atatuwezesha, because too much is poison, but in the word of God it's not poison. Na hii neno ningetaka tuweze kulisika na nyinyi vizuri sana. Na najua kwamba Mungu ataweza kutusaidia sana katika Kristo Bwana. Na nijue Ngai ni agutuhotithia thĩinĩ wa Kristo Jesu. Na nigetha tukorwo na ũhoti wa gũtaũkwo hinya wa ũngai. Na ũngĩthoma thĩinĩ wa Exodus chapter 34 from verse 28, where Moses was there with the Lord 40 days and 40 nights without eating bread or drinking water, and he wrote in the tablet the word of the covenant. 40 days. Moses alifunga 40 days and 40 nights. Na hapo ndio waliingia katika covenant na Mungu. And I know kuna watu Mungu atapata covenant na wao kutoka siku ya leo. Because you can have a covenant with God in prayer and fasting. And I believe this week, as we be in the 7 days in the presence of God, having encounter with God, I believe tukikuja kumalizia maombi haya, I believe your life will never be the same again. You have a covenant with God. Kuna kansa itaondoka kwa mwili wako. Kuna magonjwa ya Misri, diabetes, arthritis. There is niliangalia ile testimony ya yule mwimbaji wa Nigeria. Ile prado yake vile iliisha. And that man of God came out from that prado ikiwa imemalizika vile haitawahi rudi kwa barabara. But that man is a worshiper. Anaambiaga Mungu, I'll put you in the front. And vile ana acknowledge God. That man is a man who fasts because I understand. And I know kuna watu watapata covenant with God today. Na hakuna magonjwa ya Misri
itatawala juu ya maisha yenu. There is a things God will make upon your life. Kama kuna kitu shetani anaogopa, it is a covenant of God. He try in and out to violate. Shakarabaganda rababozi. Leka maganda rababozi. Huku ni asubuhi lakini kuna kaa moto. Najua kwamba Mungu wetu atajitukuza na atajidhihirisha katika jina la Yesu Kristo. Na ninajua kitu kimoja katika jina la Yesu Kristo. Because the Lord that we are serving is a covenant God. And he keeps his covenant from one generation to another. From generation to generation. As we wind up this whole week, as we will be in the presence of God in this whole week, I believe and have faith in God, we must conquer the forces, the dominion of darkness. Kuna relationships zita break because hiyo relationship hazikuwa Mungu. Ilikuwa za kuja kukuharibia destiny, kukuharibia hatima yako, and from now it will break. Na usiulize Mungu maswali. Hautalia tena because of relationship. Hautateseka tena because of the relationship. Hautalia, hautakuwa mtumwa because of a relationship. The Almighty God will make a covenant with you. And the covenant of God, there is no demon, there is no forces, there is no power can enable to violate or destroy or break the covenant of God with his people. Na hii ndio ninakuambia siku ya leo ya kwamba Mungu akaweza kukusaidia katika jina la Yesu Kristo. So Moses fasted with the Lord for 40 days, leaning on God for the direction, wisdom, and guidance in lighting the 10 commandments. Unajua this time, Moses alikuwa ameharibu sheria ya kwanza na Mungu. Alikuwa amebreak the 10 commandments. Zile aligoga nayo zile dama. No agethi fasting for 40 days and 40 nights. Na kiria etha kandege kende ya mwira muthenya wa muthi. Wiki eno turahoera maundu maya matatu. Onoko tuna maundu maingi turahoera. Number 1, it is a divine direction of God. In our relationship, in our marriages, in our businesses, kuna watu ambao wanatumikia Mungu wakiwa ni asha, na Mungu anasema wanafaa kuwa mapastors, wanafaa kuwa mabishops. Nations are waiting for you. Nations are waiting for you. So Moses fasted with the Lord for 40 days, leaning on God for direction, wisdom, and guidance in lighting the 10 commandments. May God give you divine direction, wisdom, and guidance, whatever you are doing from today. And this is the word of God. God commissioned me to come and commission you this morning. In the mighty name of Jesus. Number 2, this is known as one of the supernatural absolutes. First in the Bible, where Moses went 40 days without eating or drinking. Jesus Christ and Moses, they had a dry fasting. And that's why it is labeled supernatural or sometimes miraculously, since that is quite dangerous normally, and he was sustained miraculously only by God during that fasting. And God not only sustained Moses during his fast, but also gave him wisdom and direction. And I decree and I declare that God will give you wisdom and direction of God. And I will commission you this morning by the glory and honor of the Most High God. So we are here this week. Number 1, because nikumaliza na mariza, seeking God direction. Na nimekusomea Exodus 34 from verse 28. Number 2, ni kitu kinaitwa fasting for humility. This is in the book of Ezra. Nilikwambia tukianza Ezra chapter 8 from verse 21 to 23. And nasemanga, I proclaimed a fast so that we might be humble ourselves before our God and ask him for a safe journey for us and our children with all our possessions. So we fasted and petitioned our God about this, and he's answered our prayer.
fasting for humility. Hii ndio unaambiaga Mungu, Jehovah, I commission everything that I do. Sijui kama nitasoma ya Kikuyu. Muthomi tu wa Bible ya andu tukumutumite. Bwana apewe sifa sana. Muthomi tu wa Bible ya andu tukumutumite rushine. Na hii ndio ningetaka uweze kuelewa katika maisha yako. Nigetha tuhote kugia nota huku. Ezra inyanya kurutia mwari wa 21 nginya mwari wa 23. Biblia yuga atiriri. Sheka bakanda bazoka na baboza. Biblia yuga o. Hĩndĩ ngĩhunjanĩria ũhoro atĩ andũ mehinge kũrĩa irio kũu gũkuhĩ na rũũĩ rwa Ahava, nĩguo twĩnyihĩrie mbere ya Ngai witũ na tũmũrongorie nĩguo atũrũngĩrĩrie njĩra ithuĩ ene na ciana citũ na indo citũ ciothe. Nĩ ũndũ nĩ ndaconokire nĩ kũhoya mũthamaki gĩtungati gĩa thigari ona kĩa andũ arĩa mathiaga mahaicĩte mbarathi ona gũtũteithia harĩ thũ citũ njĩra-inĩ, nĩ ũndũ nĩ twarĩtie na mũthamaki tũkamwĩra atĩ Ngai witũ hamwe na andũ othe arĩa mamũrongoragia nĩguo amateithie mone maũndũ mega, no hinya wake ũkagĩra andũ othe arĩa matiganaga nake ona marakara make. Mweri wa 23. Tondũ ũcio tũgĩkĩhinga kũrĩa irio oro ũguo na tũgĩthaitha Ngai witũ atũteithie na ũndũ ũcio, nake agĩtĩkĩra kũigua gũthaithana gwitũ. Hĩndĩ ĩyo ngĩkĩamũra anene 10 athĩnjĩri Ngai. This is Ezra. Umenye nĩ erĩte mũthamaki amũhe, agĩcoka gũconoka akiuga Ngai witũ arĩmenyekana atĩ. So we will not compromise. This is a total humility before God. Jambo lile lingine, na nikiona kweli, it was a way to humble themselves before the Lord as they sought him in prayer for protection. They fasted humbly, prayed. Okay, hiyo nimemaliza. Number 3, no ishingine gashiria about fasting for freedom. We'll meet here and God will bless us. Nimeona producer wangu ananiambia the time is over. But there is something I would like to challenge you this morning. In the mighty name of our Lord Jesus Christ, as I commission you tonight, or as I commission you this day, in the mighty name of our Lord Jesus Christ, and I'm here to commission you, brethren, and to encourage you. You are the son of the Most High God. Yesterday I said, hakuna mwanamke na mwanaume in the kingdom of God. All of us, we are the sons of God. Mwanamke ni jina. And so, when Moses fasted 40 days and 40 nights, God forgets and forgive him and forget about what he broke, the 10 commandments. And the Bible says, Mungu wetu alimpatia uwezo. Alimpatia wisdom, direction, na kitu kinaitwa discerning spirit and ability. And I challenge you this morning, as I commission brethren, tunapoanza maombi ya siku ya leo, ninawaombea neema ya Mungu. Ninawaombea neema ya Jehova ikaweza kuwa juu yenu. As we start our day, as we begin this prayer for 7 days in the presence of God, I commission you tonight or this morning. I commission you. Roho Mũtheru wa Ngai, reke hinya waku ũkorwo hamwe na ithuĩ. Twarana hamwe na ithuĩ Mwathani twagũthaitha. Tũmũrĩkĩre na wega waku Jehova na ũtugi wa rĩĩtwa rĩaku. Mũthenya wa ũmũthĩ tũgĩthengera gĩtĩ-inĩ gĩaku tũgĩgũthathaiya. Tondũ mũthenya ũyũ wa mbere nĩ wa gũgũcokeria ngatho. Rũciũ nĩ repentance Mwathani. Nginya rĩrĩa tũkarĩkĩrĩria mahoya maya. Nĩ ndagũthaitha gatũrũme ka ũthingu. Nĩ ndagũthaitha mũthĩnjĩri ũrĩ tha. Wĩtĩkĩre gũkorwo hamwe na ithuĩ. Wĩtĩkĩre tha cia mũtharaba gũtwarana hamwe na ithuĩ. Riganĩrwo nĩ waganu witũ. Riganĩrwo nĩ mehia maitũ Jehova. Riganĩrwo nĩ mawathe maitũ gatũrũme ka ũthingu. Na rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ twathengera mbere ya ũthiũ waku.
Jehova tukiambia mahoya ma mathiko mugwanja twerekereria mbere ya ũtugi-inĩ waku. Wewe Ngai wa ngai ciothe, wewe gaturume ka ũthingu, korwo andũ athĩ no morie Jehova matingĩenda tũtũre muoyo, mangiuga tũthikwo tũrĩ muoyo. No Biblia irauga atĩrĩrĩ, tũkiuge atĩ Isiraeli twĩ mbere yaku Jehova, tiga Jehova ũrarĩ mwena witũ rĩ, thũ citũ ingĩratũmeririe twĩ muoyo. Na nĩ tondũ tũtithikĩtwo, na nĩ tondũ matitũninĩte, na nĩ tondũ matitũranĩte na ithuĩ, Jehova ndahoera andũ aya ku ũtugi waku, ndamahoera tha ciaku Jehova. We nĩwe wagĩire mwĩhĩtwa na ithuĩ, ũkiuga tũngĩgakũrongoria, tũngĩgagwĩta Jehova, wĩtheretie nĩ ũgatũigua. Ihoya rĩrĩ gũkinyĩre hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, ihoya rĩrĩ gũkinyĩre rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ĩgatũrũme ka ũthingu, tondũ nĩ waugire twagwĩta twĩtheretie Jehova, nĩ ũrĩtũiguaga. Nĩ ũgatwĩtĩka Jehova, twĩtĩke hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, twĩtĩke rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Wĩ Ngai wa kĩgongona, wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ, wĩtĩkĩre gũkorwo hamwe na ithuĩ, wĩtĩkĩre kũguũria njĩra ciaku harĩ ithuĩ, wĩtĩkĩre gũtũthereria njĩra ciaku. Aingĩ nĩ tũtumumanĩirwo nĩ mũtũrĩre, aingĩ tũkarigwo tũgwĩka atĩa, aingĩ tũkarigwo tũkumĩrĩra kũ. No nĩ ndagũthaitha Ngai tũrĩa ũtũũraga muoyo, yalaba na mazeka riba, sherebe na maganda riba, rekamayata baganda, rakayata baganda, shetebe na maganda, rekamayata bahanda, rirai shalai rebena, riria sherebena mazoka, riria zeria shara, riria tana maganda, rekamayata bahata, rekamayata baganda. I'm here to commission your people, oh God. Rabana maganda, yelere sherebena maganda. I commission you tonight. I decree the grace of God upon your life. I decree the mercies of God upon your life. I decree your life shall never be the same again. Oh mazeka ribabozi, unapokwea mlimani mwa Bwana, thĩinĩ ũkĩambata kĩrĩma gĩtheru kĩa Ngai, ndakwĩhoera ũtugi wa Ngai. I pray for sufficient grace. I pray for the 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 sufficient grace. Oh shatabaganda riba, wale wataweza dry fasting, wale wataweza partial fasting, wale wataweza ile maombi ya Danieli Jehova. Oh mazeka riba bozi, nimeachilia neema yako Bwana, nimeachilia neema yako, nimeachilia neema yako Bwana. Na tondũ mũthĩ twĩna igongona rĩa gũgũcokeria ngatho, nĩ harĩa ũtũrutĩte, nĩ harĩa ũtũkinyĩtie Jehova, nĩ harĩa ũtũkinyĩtie Jehova Ngai. Oi mũtũra muoyo, rĩrĩ nĩ ihoya tũrakũhoya Jehova Mwathani, tondũ ndũngĩiganĩra igũrũ rĩa tũnua twitũ Ngai, no amũkĩra ũgooci Jehova. We Mwathani uragia mbura, ti tondũ wĩ nyotore Mwathani, no nĩ tondũ wa kiugo gĩaku gĩtheru nĩ twagũtĩĩa, tondũ korwo thũ citũ nĩ cioririo tũtingĩrĩ muoyo, korwo arĩa muku itũ nĩ manengerirwo kanya mathamake igũrũ ritũ, tũtingĩthamakaga Jehova. No we nĩ ũtũgitĩrĩte, no we nĩ ũtũrĩithĩtie, no we nĩ ũtũmenyereire, no we nĩ ũtũrĩithĩtie na njĩra ciothe. Nĩ twagũtia na twagũcokeria ngatho, twahotha mũthenya wa ũmũthĩ moko-inĩ maku, tũkiumagara mawĩra-inĩ maitũ, arĩa me nja wa bũrũri magĩthiĩ gũkoma Mwathani, othe ndamaiga moko-inĩ maku, tũgĩthiĩ na mbere gũkũrĩrĩra, tũgĩthiĩ na mbere gũgũcokeria ngatho, tũgĩthiĩ na mbere Jehova to seek your direction. Oh my Savior, manifest your glory, manifest your grace upon our life, upon our children, upon our churches, upon our ministry. Oh God, we speak your anointing, we speak your mercy upon our life. Oh God, manifest your glory upon our life. Reka mayata baganda, shata mayata bahanda, reka mayata bahanda, shete bena mazoka, reka mayata nama, reka mayata bahando, reka mayata bahanda, reka mayata yanda, reka mayata ba. Oh my God, oh my Savior, I speak your anointing, I speak your grace,
I speak your mercy. I speak your grace. Rakamayata baganda rababozi. Shiribenda baganda raba. Siupokee hii neema. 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 Katika jina la Yesu Kristo. Siupokee hii neema. Siupokee nguvu za kupanda mlimani mwa Bwana. Ninatangaza neema ya Bwana. Ninatangaza ushindi wa Kristo. Ninatangaza fadhili za Bwana. Ninatangaza kibali cha Mungu. Yeta baganda rababozai. Rekamayata baganda ribaboze. Rekamayata baganda rababoze. I speak the grace of God upon your life. I speak the mercies of God. I speak the anointing of God. I speak anointing of God. Yata baganda rababoze. Yata bayata baganda. Kuna watu wamejaribu kufunga wakashindwa, lakini wiki hii Bwana utawapatia neema ya siku moja, wengine utawapatia neema ya siku mbili, wengine utawapatia neema ya siku tatu, wengine utawapatia neema ya wiki mzima. O mazeka ribaboze, sharabaganda rababozai. Wachilia neema yako na mafuta yako juu ya maisha yetu Bwana, maana umetukuka na unatawala. Fadhili zako za ajabu, fadhili zako za milele, fadhili zako za ukuu wako Jehova, wacha ziandamane pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo. Hata ile maombi inaendelea kanisani Jehova siku mzima kutoka saa hii mpaka siku ya Sunday, ninawaombea neema, ninawaombea kibali, ninawaombea utukufu, ninawaombea fadhili zako zote za ajabu Jehova. Uhimidiwe mfalme wa ajabu, uhimidiwe Bwana wa mabwana, uhimidiwe Mungu wa miungu, maana umetukuka na unatawala. Ni asante kutupatia haya madhabahu Jehova ya Faruthi TV. Mungu, nimetangaza kutoka siku ya leo Jehova, ukabariki studio Jehova, ukabariki kazi ya mikono yake, ukabariki maisha yake Jehova. Wafanyikazi wote naweka mikononi mwako, hata yule Steve tuliyamkania naye asubuhi na mapema huku. I speak your anointing my Father, I speak your grace Jehovah, I speak your mercy everlasting Father. We pray for this nation. Wakati unagojea uamuzi wa koti siku ya leo Jehova, hii Kenya iko mikononi mwako. Hakutakuwa na kuyubayuba, hakutakuwa na ngome, hakutakuwa na ufalme utajitukuza, maana ufalme wako utajiinua, ufalme wako utajitukuza kwa sifa na utukufu kwa jina la Yesu. Uinuliwe mfalme mwema, utukuzwe Mungu wa miungu, kama wewe ni Jehova na kwa maana wewe ni mtakatifu. Na ni katika jina la Baba, na ni katika jina la Mwana, na ni katika jina la Roho Mtakatifu Mungu Baba tumeweza kuomba na hata kuamini. Amen, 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 amen. God bless you so much. God do you good. Mungu akaweza kuwatendea mema. Tume kick off 7 days in the presence of God in prayer and fasting. Na tutakuwa wakati mwingine tunakutana hapa Faruthi TV, wakati mwingine tunakutana katika YouTube yangu kule kanisani throughout, because kuna watu watakuwa kanisani kwetu throughout from today mpaka siku ya Sunday ambao tutamalizia haya maombi. Na najua kwamba Mungu atawapatia neema, atawapatia nguvu, atawapatia uwezo, atawapatia kibali. Okay, kuna watu wanataka kuokoka na kuna watu wanataka kutoa sadaka zao. Okay, Faruthi ametupatia. Okay, ni vizuri. By the way, in every service it is good to give an offering. That's what the Bible says in the book of Exodus chapter 33. It is good every service. Ni vizuri kutoa sadaka zako, fungu zako za 10 zote. But I'm not there. Ni mtu ambaye ameuliza we can offer our offering. But kwanza tuombee watu ambao wanataka kuokoka. Ningetaka huyu dada anasema anaitwa Redia, mwingine anaitwa Rusi, na mwingine anaitwa Ruth, na mwingine sasa niombe kuokoka Jackie ya JACKI. Nyinyi wote mnataka kuokoka, na wale ambao watasikia ujumbe huu kama haitakuwa live, rudia nyuma yangu na nguvu hizo zitakuwa juu yako. Sema, Bwana Yesu, nimekuja kwako saa hii na wakati huu, nimefanya uamuzi wa kuokoka. Futa jina langu kwa kitabu cha mauti, uliandike kwa kitabu cha uzima. Leo hii ninakuita Mungu, itika Baba katika ndani ya maisha yangu.
Roho Mtakatifu wa Mungu, njoo ndani yangu, uniongoze kutoka sasa. Ni katika jina la Yesu Kristo nimeokoka na kuamini. Amen. God bless you so much. Umeokoka. Tuendelee kunisaidia kuombea. Tunajenga kule Children Home. Najua hivi karibuni tunakuja na Farodhi na Mr. Maina na kuambia the progress. Pray for that, the direction of God. Na tuanze na Mungu. Na tuwe hata tumeingiza hii fasting na tunaamini ya kwamba Mungu atajitukuza kwa sifa na utukufu kwa Bwana. God bless you so much and God do you good. Shalom. May the Lord be with you.